Kuhitukio gwa tigiti wa munini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto na Rigathĩ Gachagua kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi gũtheũrĩte ithithi cia arũmĩrĩri ao arĩa maugĩte atĩ rĩu nĩ mahingũrĩrwo mũrango wa gũtuĩkania ituri-inĩ ciothe cia Kenya makĩmamathĩra kura. Koiga rĩu nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria, nĩ hĩndĩ tũgũthiĩ ground tũhakikishe atĩ andũ nĩ meyumĩria gũthurana na tũhakikishe atĩ voter turnout ya Mount Kenya region mũno makĩria. Maũndũ marĩa tũgereire na tuonete munini wa bũrũri akĩgerera mĩaka ĩno ĩtano ya mũico na twacoka twarora history yake harĩa umĩte tukona nĩ mũndũ umĩte mũciĩ ũtoĩkaine harĩa mũndũ wothe interest ciake cigũkorwo ciĩ metha-inĩ, andũ a kiosk, andũ a salon, andũ a boda boda, andũ a mama boga, interest ciao cirĩkoragwo ciĩ metha-inĩ thirikari-inĩ ya Ruto. Rĩu niĩ kwa nĩ ndaigua ngenete mũno rĩrĩa our favorite president amũkĩrwo EIBC. I'm so proud. Arĩa manyitaga mbaru mwahoyo wa ũteti manyitĩrĩire atĩ mena mwĩhoko atĩ ũhotani wa gĩthurano kĩnene wĩ mwena-inĩ wao. Aingĩ marakũngũĩra ũyũ ta ũhotani wa mbere marũngo-inĩ matiganĩte ma gĩthurano kĩnene, makiuga atĩ ngero iria cirũgĩtwo nĩ mũnini wa president angĩgakinya haha ti cia kũhũthĩrĩrio. Ũyũ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ wa economy. Gũtirĩ mũndũ aguo nĩ gũkorwo akĩhĩngĩca andũ. We are facing an economic problem. Ũguo solution kana kĩhonia kĩrĩa tũretha nĩ kĩhonia kĩa economy ĩrĩa twĩnayo, na nĩkĩo ithuĩ twĩ andũ a UDA na twĩna captain witũ His Excellency William Ruto. Andũ makĩririkane atĩ mũnene witũ William Ruto nĩ ndwaro arahakwo nĩ ũndũ wa siasa. Nĩ mũndũ wĩna stamina na hinya na ũhoti na network ya Mount Kenya kuma kũrĩ andũ arĩa ni methi mũno, arĩa me igũrũ, andũ a makanitha. Mĩeri ĩrĩ ĩrĩa ĩtigarĩte arũmĩrĩri a mũnini wa president merĩte arĩa matatuĩte matua ma kũrĩa magaikia kura atĩ ũyũ nĩguo mwaho wa ũteti ũrĩa ũngĩtira rũciũ rwa bũrũri wa Kenya. Ũndũ mbere president witũ Kenyatta nĩ atũthecire cindano ya Dr. William Ruto na kũruta andũ acio rĩu kũruta mwena ũyũ wa Kirinyaga na Mount Kenya region kũmaruta thakame ĩyo gũgũkorwo kwĩna hinya mũnene mũno. Nje Daudi na mwĩhoko no nginya irecenjia tondũ tuoya mwerekero ũngĩ mwerũ nĩ kũmenya atĩ kwanza William Ruto nĩ agakorwo gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa gũkũ kwanza Central tonto mũhiũkĩtie mũno gũtarĩ nganja ona hanini. Nĩ tũke tũmũikĩrie mĩtĩ andũ makĩrĩnyaga overwhelmingly nĩguo ingĩre State House na akĩingĩra State House ũrĩa tũmwĩrĩte atwĩkĩre tondũ kwĩra tũmaũndũ icio kuna andũ marathiaga magĩcollectaga views. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.